Ngatho muno nĩ ũndũ wa gũcoka rĩu Chai wa Karangũ Mũraya nĩguo ũrakundanio gũkũ online, na Chai ũyũ waumana na atĩ mũtumia wake Goat Wife Triza ndaronekana kũrĩa thibitarĩ kũmũrora, makĩria mũthenya ũyũ bamĩrĩ ya Karangũ yathiĩte kũmũrora kũrĩa thibitarĩ. Ahũthĩri a social media thutha wa gũkorwo magĩpostĩrwo mbica ici gũkũ online marakĩenda kũmenya kũrĩa Goat Wife akĩrĩ, na Chai ndũkĩrĩ hau. Tũcoke na thutha hanini rĩa mũico Triza Goat Wife wa Karangũ kũiguĩkana nĩ in this audio ĩrĩa akoretwo akĩitũrũra atĩ ũrĩa arakĩhĩtũkĩrio maũndũ maingĩ maritũ kĩhiko-inĩ gĩake, na audio yakorirwo ĩgĩtiga andũ makĩaria mũno, no thutha mũtheri nĩ yakorirwo ĩkĩhorio na ndeto icio ciaumanaga na audio ĩyo igĩkorwo igĩteanĩrio kaimana. Nĩkwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ona angĩtũra ehithĩte ndangĩhitha Ngai wa ngũgĩ witũ. Ngai atarahũka ũguo tu marakara make mamwerekeire. Ndeto ici cia Karangũ na Goat Wife Triza ciacokereria rĩrĩ Karangũ akoma thibitarĩ, kuonekana Triza ndanakorwo akĩonekana kũrĩa thibitarĩ. Brother ya Karangũ na nyina wa Karangũ marakĩrĩ gũkũ Nairobi after kuma gĩcagi nĩguo moke marore Karangũ thibitarĩ, na brother ya Karangũ arakorwo agĩpost ga video gaka karonanagia mami wao ahurũkĩte waikairio wega, karagĩkorwo gagĩtherema mũno gũkũ social media, na nĩho andũ marakorirwo makĩũrania tatiga gũkũ nĩ kwao nyina wa Karangũ na brother ya Karangũ maragĩikara, tondũ gũtikĩhana kũrĩa kwa Goat Wife Triza, na nĩho DCI a gũkũ online maragĩthire na mbere na gwethana na tũvideo tũngĩ twa mũhiki gũtuĩkaga nĩ marĩ ndũgũ na Karangũ wa Mũraya, na marakorwo makĩona video iria mũhiki ũcio agĩpostĩte, na video ici gũkũ nyina wa Karangũ na brother ya Karangũ maragĩikara nĩ ihanaine, na hau nĩho ndereti ya gacai gaka kanjia gũkundanio gakĩgiĩ kĩhiko gĩa Karangũ. Karangũ mwenyewe akĩrĩ o thibitarĩ ciakorwo igĩtheremio gũkũ nenda-inĩ. Nĩ ũkuona comments iria Akenya magĩkorwo makĩnyuguta rĩrĩa makĩigua atĩ nyina wa Karangũ Mũraya na brother ya Karangũ wa Mũraya maragĩikaraga kwa mũhiki ũyũ kũratuĩka makĩrĩ ndũgũ na Karangũ wa Mũraya, na nĩho andũ manjia gũgĩcokia aka video gaka ka audio gaka Triza gũkĩrĩkanaga nĩwe waragia, no gagĩkorwo gagĩteanĩrio hau kabere, makiuga rĩngĩ mĩario ĩyo yakĩrĩ ya ma, nĩ ndeto itakĩrĩ njĩkĩre mũkonde, ndeto cia Chai tu iria iragĩkundanio gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Ndagĩkorwo ngĩcimumuthũra ta ũrĩa cianginyĩra. Make sure nĩ ũra turn on your notification na ũga subscribe, tondũ Karangũ mwenyewe nĩ agĩkorwo agĩcihutĩrĩria o hanini, akĩhutĩrĩria ici cikĩgiĩ Chai wake iragĩkundanio nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, na nĩ ndeto ngũkorwo ngĩkũnengereria in our next video. Make sure nĩ wa turn on your notification na wa subscribe. Tucemanie in our next one.